timu itaicio uraigua cia kwa mahua ni andu a tribes kundu na kundu hothe haru mabũrũri amwe maumĩte Nyanza angĩ Kisii yani ni matukanĩte to tribes ta rĩu no ũkore ta rĩu timu itu nĩ ra consist Agĩkũyũ aingĩ ningĩ okorwo nĩ ta timu-inĩ nona rĩu kũrĩa nĩ mahota gũcemania andũ mena hinya mũingĩ mũno ona ithuĩ bado nĩ tũragerania no competition igũrũ mũno. Challenge imwe ũngiuga mũracemania nayo kana mũcemanĩtie nayo hihi mũtararĩ nayo harĩa mbere gĩthaka county na sub county nĩ ĩrĩkũ? Kĩrĩa twĩkĩte nĩ twamenyete gũthaka na athaki ta arĩa tũyaine as in tumĩte county ĩmwe. Nĩ ũramenyaga ũyũ nĩ Njoroge kandi nĩ athakagĩra na haha rĩu nĩ wathi kũrĩa okorwo rĩngĩ nĩ mũcito ũngĩthaka defense ndĩramenya striker ũrĩa ũthumbũraga ũndũ fulani ndĩramũmenya nĩ ng'ania nĩ wagathanjĩ nĩ wahana na ngamũtuĩra tuĩria ũguo mũno no rĩu arĩa tũracemania nĩ mũndũ ũtarĩ wona mũndũ fresh ndũĩ style yake ya gũthaka na ĩgakorwo ũngĩkoka kũmũthoma by game ta 90 minutes akwaga gũikarĩra mũno agũthumbũrĩte wega ta wega ona korwo rĩu nĩ ta kũhota kũu nĩ extra work kwĩrutĩra ta rĩu nĩ kĩrabu kĩrĩkũ ũiguaga mũracemania ũkaigua gũthethi na raita note nĩ kĩrĩkũ kĩu kĩragũthigithia mũno? Mostly ona korwo nĩ twakĩmahũrire home and away nĩ timu ĩtagwo Majinipa. Majinipa nĩ yakũyo nĩ ya harĩa ũguo St John's harĩa ũguo cabin ya NYS harĩa Girigiri na Naivasha kĩanda hanini iyo timu ĩra comprise andũ all tribes andũ mena hinya alafu nĩ mahotete kwĩ maintain mena mĩaka igũrũ mũno ũgakora mena hinya mũingĩ gũkompea na andũ aitũ amwe nĩ a mĩaka 20 na ũra face ta rĩu nĩ ndoraga kĩrĩa kandi icio ciao ũgakora mũndũ na mĩaka 38 strength nĩ maratũkĩra no hakiri ũgakora rĩngĩ nĩ twageria na twamahũra tũmahũrĩte home and away au no Shesheni hakuhĩ nawe.